Mathaini mathaa kenda cia ruciinĩ rwa gukia umuthi nĩrĩo itu rĩake rĩrokire kũgũmĩra aikari a mwena wa Githurai 45 kaunti ya Kiambu thutha wa mwanake umwe gũtharĩkĩra nyina na kũmũraga. Aikari arĩa maikaraga buroti-inĩ kũrĩa gĩko gĩkĩ kĩhanĩkĩire nĩ matarĩirie ũrĩa maiguire mbu ya muru wa nyina na mwanake ũrĩa ũgerire ngero ĩno akĩenda ũteithio wa naihenya, no rĩrĩa makinyire nyũmba-inĩ ĩyo makora mũtumia ũcio athecangĩtwo na kahiũ ngingo-inĩ. Matirarĩ na ngucanio tiga kahinda mwana ũcio nĩakoragwo nĩ ta ena depression na kĩnjĩra ngĩona akĩambĩrĩria kũruta indo harĩa nja ngĩkĩmũria Kamau nĩkũ watwara indo cia mamu wake. Huyu mama mwenye ametuacha saa hii ni mama ambaye amekuwa mpole sana, ni mama ambaye mimi najua kabisa. Kijana mwenye amefanya hii maneno anaweza kuwa hata yenyewe kulingana na venye wanasema anaweza kuwa hata ana akili timamu kabisa, lakini kitu yenye imechangia kabisa ni vitu vingine ambazo vijana saa hii wanatumia. Hizi vitu tunaitanga mangwai ama bank. Mwanake ũcio ũrĩa ũĩkaine ta Eric Kamau acokire kuguraria muru wa nyina ũrĩa makoragwo arĩ mahatha ũrĩa ũkũgeragia kũgitĩra nyina ndakae kũgerwo ngero. Agũtheceirwo haha na nĩakwanĩtwo nĩagũkarũrĩtwo nĩ kahiũ haha. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde abithaa mũnene wa ũthuthuria gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ruiru Justus Zombati augĩte mwanake ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa mĩaka 24 acokire gwĩthara na gũthiĩ rĩũrĩro, no thutha ũcio acoka gũikio ngono nĩ maabithaa a borithi, rĩu ahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Central gũkũ Nairobi. Kũrerĩkana atĩ mwanake ũcio ũrĩa ũraikaraga na Showe kaunti-inĩ ya Murang'a arakoretwo agĩrwo nĩ nyina kuona nĩ arehetaga kũgera Showe ngero. Nyina nĩ arendaga kũmũtwara kũrĩa Mathare thibitarĩ tondũ mũtwe wake ti mwega ũguo. Rĩu kuga mũtware rĩu kĩroko tiguo kĩingĩrire thaa 9:30. Onoko nĩ rehab egũtwarwo ahingĩrwo like forever tondũ kwĩna brother bado atigire atheca thibitarĩ ndagĩka ĩno, kairĩtu kauge thukuru bado nako no after guthika mamu no maigua me insecure. Mwĩrĩ wa mũtumia ũcio ũrĩa ũkũrĩkanĩte ta Mary Wanja wa ũkũrũ wa mĩaka 47 ũtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya KU rĩrĩ nake muru wa nyina na mwĩkũĩrwo Derek Mwangi aramũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ umwe mwena wa Githurai. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wanduro.